Uma muthi munene kuri mbirarũ cia bũrũri hamwe na bamĩrĩ ciao aria makoragwo makinyita itemi inene hari ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Bamĩrĩ cia mbirarũ ici cikinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ cirĩ na gĩkeno atĩ endwa ao nĩmetĩkĩrire gũtungatĩra bũrũri na gũkĩgĩa na umithio ũrĩa ministry ya mbirarũ ĩrauga nĩ ũteithĩtie bũrũri. Muthi ũyũ wahagĩkirwo gũkũngũyagĩrwo tarĩki 14 mweri wa 10 o mwaka nĩguo hamwe na kũrehe bamĩrĩ ici hamwe bũrũri ũkagĩa na ihinda rĩa gũkũngũĩra mbirarũ iria ciahungurire nginyagia bũrũri-inĩ wa Somalia kũiga ũgitĩri mũtaratara-inĩ ũrĩa wetagwo Operation Linda Nchi. Karibu sana Madam Waziri. Minister wa ũgitĩri wa mĩhaka nĩ atũgĩrĩtie bamĩrĩ ici nĩ ũndũ wa itemi rĩa wĩra-inĩ wa mbirarũ ici o ũndũ ũmwe na gũtirĩrĩra endwa ao na mahoya na wendo. Their sacrifice shall never be in vain, and so we gather here today to remember and uphold their aspirations to secure and defend our nation. Nĩ ũndũ wa wĩra wa mbirarũ ici, Ndagĩtarĩ Juma nĩ ekĩrĩte mũhũri atĩ ciĩko cia itoi gũtharĩkĩra bũrũri nĩ inyihĩte na kũhotithia Akenya gũthamaka bũrũri wao matarĩ na guoya. Most significantly, the blatant attacks on our territory from across the border have reduced remarkably, enabling our populations to engage in productive lives. Nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri cia kũũmĩrĩria bamĩrĩ cia arĩa amwe ao matigĩtwo nĩ endwa ao marĩ wĩra-inĩ, akiuga bũrũri wa Kenya ũgũtũra ũmaririkanaga na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ciao. To you all, especially those in the front line and those that have served, this nation owes you a huge debt of gratitude. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kambĩ-inĩ ya jeshi ya Marekani mwena wa gĩcũa-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wĩndũ Wangui.